Andũ mũgwanja nĩmakuire mũtino-inĩ wa barabara kuma Bungoma gũthiĩ Eldoret rĩrĩa nao angĩ mũgwanja marahonia nguraro itiganĩte. Kũringana na OCPD wa Bungoma West Valerian Obore, ngari ĩno yuma ihenya-inĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndereba ũyũ kũgũtha mbathi ĩrĩa akũgeragia kũhĩtũka. Kũringana na Milda Kasisi na ũrĩa nĩ nathi thibitarĩ-inĩ wa Webuye County Hospital, nĩ mahotire gũtangĩkĩra andũ mũgwanja arĩa makinyirio thibitarĩ-inĩ ũcio marĩ na nguraro. We received 8 patients in total. One patient succumbed on arrival and it has been confirmed that he's a lecturer at Kibabii University. 2 patients were treated and they were discharged home. The rest of the patients are still in the hospital. They've been treated and they are now stable. Niko hapa kwa huzuni kwa sababu kumekuwa na ajali imetokea pale Matisi karibu Webuye ambako mwenzetu ametuacha. Na vile vile tuko na habari kwamba mwanafunzi mmoja pia amehusika katika ile ajali, vile vile ametuacha. Kwa hivyo langu ni kusema kwamba kama jamii ya Kibabii tumepoteza sana, na kusema pole kwa jamii ya Kibabii kwa ujumla na familia ya mwenda zake ndugu yetu. Kurerĩkana ndereba wa ngari ĩno mũthemba wa Nissan ahotire gwĩthara. OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Obore akiuga nĩmambĩkĩte ũthuthuria. Oho nĩehoire matereba gũtwarithia ngari na wĩigĩrĩrĩku kuona no thikũ 3 hĩtũku kuma komicina mũnene Phoebe Atara kuma bũrũri-inĩ wa Uganda kũgĩa na mũtino taũni-inĩ ya Kiwanga barabara-inĩ ya kuma Eldoret gũthiĩ Maraba. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Wangeci wa Ndirangu.